Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na ikorwo mugeni tuika wa subscribe niguo tunyitanire na thengio. Kezia wa Kariuki finally ni arĩkĩtie kũhithũria ndeto ĩgwetereirwo na njĩra nene arĩ ndeto ciĩgiĩ gĩkũrĩro kĩritũ Amerika, arĩa macambĩki na arũmĩrĩri a nenda ciake makoretwo mambĩte hema ng'enda-inĩ ciake getha amathererie speculations iria ikoretwo igĩthiũrũrũkio ng'enda-inĩ ciĩgiĩ gũthamĩra bũrũri wa mũrĩmo hamwe na kairĩtu gake Opa. Na rĩu Kezia wa Kariuki ni atheretie how she relocated to America, who facilitated her, na ũma wĩgiĩ egũikara USA for how long. Ndeto ĩrĩa aumbũrĩte rĩrĩ a Kenya matũngĩtwo nĩ ndeto ya kĩeha na maithori makĩria atongoria a gĩthirikari magĩcakaga gĩkuũ kĩa ũmwe wao arĩ politician ũmwe warĩkia kũhurũka, mũthuri ũĩkaine na kwĩrutĩra wĩra wake na gũtungatĩra mũingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, harĩa gĩkuũ gĩake gĩatiga atongoria matiganĩte matongoretio nĩ gavana wa Nairobi County Honorable Johnson Sakaja magĩcakaya na njĩra nditũ former Nairobi Governor Mike Sonko, Senator Edwin Sifuna, Senator Karen Nyamu na atongoria angĩ hamwe na mũingĩ wa Kenya magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya MC wa Kariobangi North ũroĩkaine ta Honorable Joel Munuve, ũrĩa ũhurũkire na njĩra ĩrĩ na kĩriga mathaa manini thutha wake kũadmitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena wa Kiambu Road. Tũgĩtũma pole citũ kũrĩ bamĩrĩ yake, fraternity yothe ya Nairobi County Government, oho na arĩa mararutithanagia wĩra na Honorable Muvune Nairobi County Assembly, thayũ ũrĩa umanĩte na kwĩ Ngai mahinda-inĩ maya maritũ mũno marahetũkĩra Mihisora, rest in eternal peace. Na kũrĩ ndeto yatĩka macambĩki mekeneire thutha wa Kezia wa Kariuki mũthia kũhithũria ndeto ĩtakwĩrĩgĩrĩirwo ĩgiĩ gũthamĩra bũrũri wa USA, harĩa namba nene ya mafans makoretwo makĩmũtindĩkĩrĩria akorwo akĩumbũra thiri ya ũrĩa egwatire visa ya USA. Ndeto ikĩhithũria atĩ Kezia reunited with her husband in the USA and possible way yake kwĩgwatĩra visa ya USA, gũkũ namba nene ya macambĩki speculate possibility nene ya Bishop Ben Muthee Kiengei kũnyita itemi nene in facilitating Kezia's and their daughter relocation. Na lastly about speculation ino arĩ mũrata wake Winrose Wangui ũrĩa wathamĩire bũrũri wa USA mbere ya Kezia, na tũkĩona makĩreunite afterwards. Ĩndĩ thutha wa Akenya gweterera Kezia to come back to Kenya, she revealed she has permanently relocated to the USA. Ndeto ĩrĩa yatigire gĩkundi kĩnene kĩa followers makĩenda kũmenya how Kezia managed all this, harĩa Kezia eyumĩrĩtie agĩteanĩria ndeto yumanĩte na video karĩa arekereirie ng'enda-inĩ ciake, Kezia seemingly to be heavily pregnant, harĩa acokirie macambĩki make na gũtheria how she relocated to USA. Na Kezia nĩ acokeirie mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũrĩa ũmwĩrĩte she is pregnant na hii si mimba, Kezia akĩmũcokeria agĩgĩte mũno nĩ kĩũria gĩkĩ na kuga nĩkĩ rĩu kĩmũgiaga cuarĩ. Ndeto ĩrĩa Kezia akoretwo agĩcokeria macambĩki arĩa maramũria kana nĩma nĩohete nda ĩngĩ. Njuti Waweru akiuga kana kau nĩ ga Kiengei, ũkiuma gũkũ kũngĩ ndũrarĩ na ihu, no nĩ wega gũciarĩra mũndũ ũmwe. Kezia wa Kariuki akĩmũcokeria na kuga nĩ waragia mũno, no rĩu ndiũĩ we kumana na gathenema gaka ka Kezia ũramwona atĩa. Ĩndĩ Kezia went ahead na kũnina nditi ya pressure ĩrĩa ĩkoretwo ho kumana na njĩra ĩrĩa ahũthĩrire for her to permanently settle in America. Na nĩ thutha wa Kezia kwaria agĩcokeria cambĩki ũyũ wake thutha wake kũria thiri ya kwĩgwatĩra USA visa. Wangũ Kariuki akiuga ile siri tunataka is how you got the visa. Kezia finally akiumbũra thiri ĩno na kuga cheza green card dear. Rĩu gũkĩmenyekana ũma wa ũrĩa Kezia relocated to USA na gũteanĩria speculations iria ikoretwo ho, Kezia agĩkinyĩrĩria for sure green card works and she is a true testimony. Akiuria kana agĩcokeria ũyũ ũmũrĩtie siri ya visa akĩmwĩra cheza green card it works dear, agĩthiĩ na mbere kũ encourage macambĩki make maiyũrie green cards as many times as possible rĩrĩa ciahingũrĩrwo. Joy Chosen akiuga hiyo huchezwa tu once, hiyo November. Kezia akĩmwĩra nĩma kuwa ukicheza every time ikiletwa. Kikuyu Daily News, subscribe.